Munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri atafanĩtie icera kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu na kũgĩa na kwaranĩria na athaki hamwe na anyiti itemi angĩ a mathako itemi-inĩ rĩa gwetha ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka kũgacĩrithia mbĩtĩka itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Na haitũ Nyahururu Stadium atĩ twĩna talent academy, twĩna academy itũ ya kids to a tune of 50 kids arĩa maratrainĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ. That's a major achievement and that one has been done by one of the good men who are here. Kiumia gĩthiru thirikari ya Laikipia nĩ yarugũririe mbĩtĩka cia kũhĩtanĩra gĩkombe kĩa gavana, mbĩtĩka iria rĩu inyitĩte thĩng'a na kũringana na munini wa gavana gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Augĩte marĩ na matanya ma kuongerera kĩgĩna kĩu itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia rũhonge rwa mathako, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩrio nĩ MCA wa Igwamĩtĩ Irene Wacuka hamwe na athaki matiganĩte. Government ĩno tũramĩkire sure nĩ hagĩa na budget ya kũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio wa mathako to a tune of 30 million. Na for sure tũgũtwarithia kuongerera budget iyo at the next financial year tũgakorwo nginya na budget nene biũ. Tũhotete kwanjia ũhoro wa Governors Cup twanjirie Thursday na tukĩrĩra andũ aitũ nĩ tũgĩikara tũgĩbuatagĩra tuone ũrĩa tũrathaka mĩthako ĩno. Ũmũthĩ haha Nyahururu ndĩna gĩkeno kuona ũrĩa mĩthako ĩrathiĩ. No nyende tũkorwo twambĩrĩirie gũthondeka kĩharo gĩkĩ tondũ na mathako maingĩ maroka gũkũ magatwarwo magacoka Nyandarua nĩgetha tuone kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩaikaro ũrĩa kĩagĩrĩire na ndingĩhoya gĩakwo o rĩmwe once and for all. Nĩtwakena mũno tondũ mateta maitũ tũgwĩciria nĩ makinyĩrĩra mũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩra. Athaki nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ ciĩranĩro ici nĩ igũkinyanĩra. Ngiribotereinoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.